Kwa ihinda rĩa mĩaka 15 rĩu bamĩrĩ 606 cia andũ arĩa mahutirio nĩ ngaya cia thutha wa ithurano mwaka-inĩ wa 2007 na gũcoka gũthamirio itũũra-inĩ rĩa Kisimanjaro ikoretwo igĩtangĩka kumana na ndũgamano ya ũgai wa mũgũnda ũrĩa magairwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũmahe ũikaro thutha wa mĩtũrĩre yao kwagagio nĩ ngahĩha. Tiriho gwa cira ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũgai wa mũgũnda ũyũ mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku ũkĩonekana kũhe mwĩhoko ethari ngũĩ aya ĩndĩ magacakaya gwĩkururia gwa thirikari harĩ ũkinyanĩria wa ũgai wa mũgũnda ũyũ. Me bamĩrĩ 433 na kuma mũgũnda wagũrwo nĩ kwagĩire cira wa mbere ũgĩcirwo na tũkĩhotana, ũgĩcirwo cira wa kerĩ naguo tũrahotana mweri wa 11 tarĩki 26 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiĩte Nairobi tũkarũmĩrĩra kwa Ministry of Lands nĩgetha mũgũnda ũyũ ũgaywo. Twathiĩ kũu twĩragwo tũhoe mũgũnda ũtigĩti hanini kũgaywo. Kũringana na ethari ngũĩ aya mũtũrĩre wao ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita, amwe ao magĩthiĩ na mbere na gũikara hema-inĩ, mũtũrĩre ũrĩa maraiga ũihũirwo nĩ heho na mogwati maingĩ. Andũ marara mbura-inĩ ndũtũririkane rita rĩrĩ, ndeto ĩyo ĩratũma andũ makagĩa na heho maikara aiko no wahũrio nyũmba ya kĩrĩa ya ihiga-rĩ na gĩcinwo rĩ nĩ thaa icio maratathi-inĩ na andũ mwena ũyũ tũna andũ kabira ingĩ ithuĩ twĩ kabira ingĩ mũtũtirũririkane tondũ mũraria mĩario ĩrehendetwo ĩngĩ no we wĩ haraihu. Ciana nĩ nene na kanyũmba nĩ kanini na nĩ ka maratathi, ona mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ ona ndũngĩhota gũcenjia nguo na nĩ ũraikara na ciana ciaku. Kanyũmba kau nĩ kanini kũngĩ nĩ kũgĩa kinya na njuku mũraikara na kanyũmba karĩa kanini. Mũndũ eta mũtumia nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno akĩona atĩ ciana icio iraikara hau irakoma thĩ itirĩ gĩa kwĩhumbĩra irarara heho-inĩ na twĩ thirikari-inĩ. Mũndũ eta mũtumia ona ũngĩrĩ irio itikinyaga nda nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ngoro yake ihinyĩrĩrĩkĩte ona ciana ciake ũrĩa irathĩnĩka. Nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũigua kĩgirĩko kĩao na gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra title deed. Ithuĩ tũtũrĩte nja mĩaka 15 tũtirĩ twacagũra nja ya thirikari, twacagũrire thirikari ya Kibaki tukĩhũrwo 2007 tũgĩũka tũkĩmũcagũra tũmũcagũrĩte maita merĩ rĩu tũrenda gũcagũra rita rĩa kana. President ndũigue kĩrĩro gitũ ithuĩ tũrĩ atumia atĩ tũtũraga hema-inĩ makaratathi-inĩ turagĩrwo tũgitaga na maratathi na rĩu nĩ hĩndĩ kũroira no tũthire gũcaria maratathi mangĩ tũgite. Nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhe kĩhoto gitũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrahĩra ũheani wa title deed kũrĩ makiri ma Kenya, kĩhoto kĩrĩa rĩu mũingĩ wa Gĩthima ũroria thirikari ũkorwo ũgĩkinyanĩria thutha wa wetereri wa makĩria ma mĩaka 15. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩthima gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.